ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa session ya Inooro TV. Asanti sana na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago Michael Jenga witu mwĩ mũtũ manjĩtaga Jenga wa Mbuyu mũthenya nĩ njuga nĩ thayũ. Chabaira, good morning. Kohana te Tuĩkanaĩ ore ho nĩ he mũthuri ũrahũrĩire hoya nja ĩno nĩ hingo ndamenya atĩ muko mwe mundu wa Mbui na mundu wa Mbui. Wĩra ũtutaga rĩ au rutirwo nĩ Mbui. Mbui nĩ kama haha nĩ akũhota. Ũkĩithĩra ithuĩ tũtikĩrĩ guoya. Ĩndi bodo. Ithuĩ tũtirĩ guoya ona hanini. Karibu sana nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ athuri tũrarĩ nao handũ. Tũkĩarĩrĩria cia Kiambu. Kiambu kwĩna thoni nyingĩ mũno. Na athuri acio maracoka maranjũria kĩũria kĩratũmire ndĩrikĩrie mũno. Anjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma gakurubu gaka kando ambunge aya o mauma gũkagĩa haro handũ rĩu nĩ matiga Thĩka mũndũ wĩna njirũngi mwĩrĩ na ũngĩ irima Thĩka nĩ moka haha Banana rĩu Kĩamba nĩ mahũrithia mũndũ kũu na mamũhũrithĩria gwake. Nĩ ndiũĩ nĩkũ kũngĩ nyingĩ merĩga atĩ nĩ gakurubu kaumĩte kuma makĩnjĩra manja aya rĩu ti members of parliament. Aya nĩ members of violence. Na mekwenda maikario thĩ nĩ athuri actually a kĩama. Na tũgĩikara hau ndramerago na rĩu as much as kwanyu nĩ kũrĩa kĩrĩa rĩ wĩ wa Kiambu. Na by the way wĩ Mũkĩambu rĩu na nĩ wega rĩrĩ andũ a mamenye no na nĩ ũru mũno na reke ngwĩre Jenga tondũ nĩ ndĩrĩtie mũmbunge ũmwe mũrata wakwa actually ona ndaragia na Mheshimiwa George Kaumbũri hangĩ atĩrĩrĩ ũngĩaroria kwĩna ngathĩti ngwĩciria ya Monday yonanĩtie andũ a mbunge arĩa mahũrĩte andũ rithathi magakua. Tondũ ono ngiuga atĩ no nginya watho atĩ ũtarĩrie kana nĩguo rĩ no nĩ woneka ũkĩratha ũkaigua hena DJ akĩrathwo haha kĩrabu kwĩna video na nĩ thikũ ici no wega kũmaririkania atĩrĩrĩ Jenga gũti ũndũ ũrekwo to nginya uko Jenga macurĩtie atĩ kamera ng'ong'o iria cia etagwo Ibrahim iria chuma cia na mechinga nĩ thimũ ona ngĩrona video nyingĩ itrendaga itikoragwo na cio professionally ne tarere nta eyewitness news no mũndũ akoyaga thimũ gake akahũra rĩu no athiĩ nĩ mwaratha na no wone ko kĩratha ũgũcoka uge rĩu ndĩragia mũmbunge ndamũria atĩrĩrĩ nĩ njona ciro cio gũtĩ ũkotwo gũthiĩ it is okay no rĩrĩ hearts no ũtutaga gĩthũngũ heart of hearts nĩ ngoro ĩrĩkũ ĩyo nĩ ngoro harĩa gatũrũ ka ngoro rĩ kana ngoro harĩa gathũrũ mũndũ ndewe kaite uguo na mukaguo gwa kunyumba uguo ukiona mohoro of course ukiri na nyamu ici ndorore ngoro-inĩ yaku waririkana niwe woragire mundu ri wiguate tacoka Ũgĩkũyũ gũtirĩ thakame ona twambe tũingĩre Ũgĩkũyũ ĩ ũndũire thakame no ũkarĩhio. Yes tacoka kĩrĩkanĩro-inĩ no ũkarĩhio nĩ wega kuga atĩrĩrĩ Jenga na thamaki rĩ rĩu ndarũmagĩrĩra mũno ndĩ mũnini ciaca ciarĩ cia Kamotho na Mĩcũki. Haya Monica nake no amenye ciaca iria ciarĩ Mathĩra. Hatirĩ ũhoro haha ĩno nĩ ĩtagwo atĩa ĩno nĩ Kita Garden. Hatirĩ bara my friend yakoragwo Mathĩra mũndũ nĩ eragwo ta nĩ atemwo oire etigĩre aura thakame ũkora mũndũ aremana na ũrĩa ũngĩ akĩmwetha tu amũtararie nĩguo oire etigĩre atire hana ithako na ũrakora thĩna atĩ brother yaku mwena wa mũteti X na we mwena ũngĩ rĩu mĩũgithio ĩgacoka ĩkarehanio hamwe andũ acio magacemania ũkaigua andũ atatũ andũ ana nĩ maku rĩu rĩ tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ Jenga o ũrĩa tũrerwo nĩ tũrathiĩ na mbere gũthiĩ tũgĩthiaga na mbere rĩ na tũmaririkanie mũno andũ acio mwaingĩrire ũthamaki-inĩ mwena kĩrĩkanĩro njegeke nĩ tũkwenda tau mũgĩcemania kũrĩa tau kwa mũhiano I expect tomorrow magĩthiĩ Meru
to magathie Meru tukona kirekanio thimo 13 kamariga 12 roigatirire Njenga undu mutanye ungiikario muno ni urwaragia mundu ngoro no kiregerero kingi kihingitio igituikaga ta muti wa mwa amen ni mwereire andu gwikira andu ciringi muhuko ona mwaka na mieri 10 omukiorora ku mugitwe na maundu maingi mugathi mukioragia andu atekana ciringi ire mwamereire muthenya umuthi Njenga twenda kwari horo igi incest na tio gikuo kiega kia incest niki ni guthukanira thakame guthukanira thakame gikuyu kiria halisi ni guthukanira thakame na ni mugiro gikuyu guthukanira thakame na thahu ni thahu na Jean Kagia karibu sana karibu sana na ni gatho nyingi muno gucere ni rita ria kuria mbere ukoro ikimuri karibu sana uyo wakuria gwitu Kiambu ni pole ni twamba ni tugea na woni wa mwandiki tondu ithu twitandiki twina wigiririki wa ukoro tukionania haha hatirathie wega geithia andu rucini ruru umere witagwo atia na wikaga atia muriga athikiriria othe na genero yothe kimuri ni yetagwo Dr. Susan Wambui wa Gitau nyimite kuri itura ria Limuru kundu gwitagwo Rironi na kawaida ngoragwo ngithondeka riu na organization itagwo Elewa Ulevi Consultancy ngoragwo Limuru Chuka Nyeri na Kiambu turathondekera andu meciria no riu wetwo ta Susan Gitau uria we haria thika Dr. Susan Gitau na ni mwalimu wakwa kuria ANU na kuretwe mwalimu wakwa riu tukariana maritwa mothe matatu haya na twaciaritwa nga mwaka umwe twi maundu maingi muno common na mwe profession imwe twi profession imwe ni ngagwa muno mwena wa meciria to ni ndutite wira Mathareta miaka 16 ngiuma 2015 Rikoguo riu ni uhoro wo riu niguo ngoretwo naguo muno no horo turariririo muthi ni ngoretwo ngiwigwa gwa kahinda karaihu muno ta miaka o kivao mihituku no riu ngumiguira hindi no andu maroka kwaririo mena thina wo riu ukaigua riu hena gathina kangi hau thutha ugakiigua ugakirwo ihe mundu ni akoragwo na ithitu ake mutumia ora tondu ni muriu ri aigatwo ri uhoro cio gakiwiguira ku komana ciana ciake na ni undu wi magigi muno na ni undu muritu muno ona ithuĩ tuthomeire therapy ni rimwe ni tucangaga muno tondu menye culture no iroka thiini handu haini hau uhoro wa culture ukamenya riu giki ni kiundu tari waigua ati andu a ndira imwe ni marakomania na riu turerwo ni uthuthuria ria wiho tha ici kuma mwaka wa 2018 to 2021 ri thimu iria ciothe ciahurirwo undu wigie ciana kunyitwo kia hinya ni maithe thimu igana rimwe 160 ri thimu 59 ni baba muciari wanyitite muiritu wake koguo undu ucio wikuo na tukerwo handu 10 airitu aria maranyitwo ni maithe mao hena kamwana kamwe no tugeciria gutira report uhoro wa nake utira report tukuingira hau ndagitari tondu tugegeciria gukorwo twina tabarira ino haha ni SMS iria turona haha na ringi taru ni njira gukorwo haha twina mundu witwo Karanja wa Mwangi on a Friday na SMS iria ciaingirire cia kindu gigwitwo guthukanira thakame kana incest ni nyingi muno ukaigua uyu akiuga ni ithe na uraigua kairitu karauga pio koni kendete ithe wakaira tuingire hau ri geithia eroreri rucini ruru ni ngatho nyingi muno ni ukuona ringi twirigaine ni ciumia cigana na thiru ciumia igiri karibu sana mageithie thengiu muno mwiroreri witu kiroko kia umuthi ni ndamugeithia akipindi giki gia Kimuri ritwa riakwa njitagwo Monica Muthoni wa Njoroge tutaga wira na shirika itagwo National Endemic Disease Control Council ithu tuhetwo ni thirikari wira wa kuhurana na mukingo na tukihurana na mikingo topic ino turariririo uho muthenya wa umuthi ni ukaga kaingi muno ino ndamenya umuthi kuma kwi Njenga ati etagwo
uthukania thakame incest na koguo ni undu mwega muno tukiaria horo ucio nigetha andu aitu mamenye otoguo Dr. Susan Agwati ni undu utaragio kana ni undu wi mugiro uria twetaga na githungu tabu kwaria no umuthi ni toka twaria o toria kiugo kia Ngai kirauga ndimucokie kiugo-ini kia Ngai ati ukai twaranirie hari handu kiugo kia Ngai kiugaga ukai twaranirie ihinda ni ikinyu tuke twaranirie tutiga ukira maundu ma tondu ni megutunina twakira koguo rekei twaranirie na ni thengio muno ni ngwenda kugeithia andu othe aria manjui ndanoka guku ngerwo ndirageithia andu makiria ni ngwenda kugeithia muthuri wakwa Njoroge na ciana ciakwa ciothe na ratwetagwo nao aria menyire aria me Murang'a na aria me Kiambu na Nairobi tondu kuguothe no ndigwite gwitu ni ndamugeithia muno na aria me Laikipia othe ni ndamugeithia muno aria marathikiriria ni njui mwe kundu kuu guothe ni ndamugeithia muno njoke ngeithie munene witu wa National Endemic Disease Control Council Dr. Ruth Masha thengio ni tondu wa gutubundithia undu uyu asanteni sana asante jabawira giathene gioke na toga ni uga guthukanira thakame kana hihi no mehuthie tu uhoro wa andu gutukania thakame andu amwe tatwira tere Dagitari Susan liria kuigwa kwena incest mundu na mwana kana family imwe kana cousins kana adu mataraini tukwa ni adu mataraini guthukania thakame uhoro ucio thini wa meciria makuna ona tiga ona addiction sex addiction ne ketugetu na kiria geguciarwo ati gwatuikaga ati mwana ucio ri no na ng'ania ucio ri aciarirwo ni andu amwe ina casual talk tamutaramu ni kigeria na mbere thini wa meciria mako ni maundu maingi mathia na mbere to tugaga undu uyu tigo uyu murona uciaritwo magigoka matuike ni marona na kimwiriri andu uguru twakiuga methakame mweri undu ucio ni uritagira mundu ucio muno na kaingi ithuĩ tuonaga muiritu ni akoragwo akihinyiririo muno tondu kaingi eragwo akire na ndakoige uria kurathie hihi nyina ni aramenya uria kurathi nake ndararia na ria kwatuika ni gugwitwo andu akwariririo horo uyu aria metwo nao ri ni makabaga muno twindo twitaga family secrets thiri no tutirenda mundu ungi wana kuja amenye koguo thina wa meciria wambagia hau uyu munini iyo uratikirwa advantage tondu riu ni mundu ukugia na thina wa depression ni mundu ukugia na kwimena muno kwaga kwitikira kurigwo ni hahitirie tondu atukana na andu aria angi ni aramenya ukurathi kwao gutiagirire ndwe mundu amenyaga tondu ni ukuithikiriria andu angi gathi cukuru akaigwa aria angi akarigwo gwitu gukihana uguo niki koguo ni mundu wiyeheragia na ke isolate muno na kaga kwenda guikara na andu ane o thutha-ini uiguaga nginya mundu ni aruta muoyo tekatuge atiriri when we ciana itire mutugo ciana are truthful ciana ni ciaragia ma riu ciana ikirute ta muno twatu tunini tukinuka thutha wa twana tuticokaga hwaini no tukiinukaga riu twana takura muno matura-ini riu kana kera gwatirire haya ni wengania ucio ciatirwo ni andu amwe kana kaure psychologically akoroke affected muno tondu ndu wa mbere gatiramenya uguo ni kuga atia no ne karaigwa ni karaigwa ndiraiganira na ndirahota ndihana ta andu aria angi na tondu gutikira gutuga gutiri thiri ya mundu ya andu eriri no ge kumenya ri ndu rekambia kwiuria ciuria nyingi koguo hindi no kareuria ri kimeciria gagatindikwo muno ni meciria undu ati no kagie na thina wa meciria iha kare kinya riri identity crisis how ni hoyo yetagwo human growth and development gakinya kwenda ru kwimenya turagwira gwatiriri he is the head of the family at the name your family members angakirwo kauruka na tureria utani matigati makiuga ati mundurume niwe head of the family to ginya it might be the functioning family no ikorwetio hindi no nakuru karambiriria go search for identity either ni kahika ni kairitu guthiaga ate kuthiata mwana ucio twikaga already ona hatari no ndu ucio ri mundu wa kawaida ri identity gucaria ni hinya ona mundu wa kawaida ona ndari na identity utari na maundu macio riu uyu gereire maundu maya ri ni changanyikagirwo muno tondu ararigwa atiriri ni ndi wao
gwathiri ogwo ati umenye ru ni arohiga ni mundu ru ugithomera kaundu amenye hatiagirire tukamenya he uria wakurire ni woyu ni uru no ni wega na kaingi tugaga mwana amenyaga maundu kuma kuria arakurira for example ako kwanyu ni kwarumanago ona we ni uri rumanaga koguo mwana uyu akokwa uguo niguo akorire ri ahota kuona undu wa kawaida koguo nake ndekuona he hinya muno akigio undu na brother yake kana na sister yake ndekuona ari undu munene tondu uguo ni watuirwo ni kawaida horo akurumana horo wari wa gukomania magatua ni undu nomo koguo ukona ni aracaria kazini yake atatania atatagirio ni aracaria mundu metaini githakame nake nitakwenda ukoragwo ururuka rwa kibu kithira kuri moto nake no akenda gutinda tindika horo tondu arakiona uguo ni kawaida uyu ni undu nomo ucio ni undu nomo koguo na riria kagimara atuike ni eguthie agie na ciana ri kana athie kihiko-ini ri undu ucio gikahappen kwao ri ti undu munene tondu ni undu wa kawaida iri ukona ni undu ugucenjia ruriri rugima ni undu wa maundu ma tureka ini Monica teketu assume na diwe no tuge ni kazi na kazi ni kana ni ithe na mwari ndaigua ndagitari Susan akiuga ati mundu uri komagirwo muno ni nyina wa mwana riu ri mwana ni araragirwo kuri katakata-ini ka mucii in a functioning family ati itondu andu aya ni magicemania ringi ni accidental kana toguo ndagitari akindira wakora kuri andu nao mendaga riu uguo niguo kuria mwegutuika ta kurangira indo tari magongona wakora maundu macio mare kuthini wa family hau ni hakoragwo na family setup kweri nderitu undu ucio ni muritu muno na reke njoke itanacokia kirio giaku njokie haria uririe atiriri maundu maya ri ni makoragwo mari maundu mega mari ma muturire tondu hari kiuria giaku kirio kuritie mbere ukuritie atiriri twaiguaga maundu maya ri mari thithi ati utungiaciarire ciana ni tuge riu tutukanie uguo gutukania thakameri mwantweragwo mwana ucio ringi agukorwo ari kiugo atari nomo ari na indo imwe atari tondu ni thakame tutukanirie na undu ucio ri okuo tondu gutiri hindu tungitukanagia thakame na ningionaga andu aria maciaranaga maikaraga magaciarana mari family ri ciana icio ni cikoragwo cie ciugo kana cie no undu utari mwega tondu ni mutukanirie thakame igugua ciugo icio ini na nikionaga reke ndikwenda gutuika ati ni ngwario horo wa ruriri runara kana ruriri runara no ungiora ruriri ruu ri ciana ciao ri ni makoragwo mari na ugu muingi muno matari nomo to ni matukanitie thakame koguo na tungithi na mbere na gutukania thakame no ituri ati ithe ni ageire mwana na mwari murwanyina na mwari wa nyina ni mageire mwana kana cousins ni mageire ciana kana ni mageire ciana na avavao kana mamao tondu niguo kurakiguanika kana agukao koguo ni turigiaga na ciana ciena ugu na ni kuonania riu rurire ni guthia tuguthira tondu turigia ciana ciothe ri ciana citire nomo koguo ni twagirire kwimenyera hari undu uretwo incest kana gutukania thakame no turatukania na ni undu twikite munene muno thiini wa gicungi gitu ya gatagati ni twimenyerere tondu ni mwamenya tuhuritwo na njira ciothe otoguo mukugaga haha na Njenga mukiario horo wa Kiambu ri tutemetwo na njira ciothe riu twagitemwo na njira ciothe ti njohi riu ningi ni tukirire horo wa gutukania thakame uria turaga ku tutirenda kugia na ciana ndiri tugikugia no ukore na twana twirio na Njenga ni ta Monica ndageire twana tunanyona kagathina ciana nyingi riu ni ndeira ona ko ndageire tuingi ndiri tugitu koguo tuhuritwo tutemetwo na njira ciothe tutegetwo na njira ciothe ni hita ria gukira twario horo uyu chararuku maundu twarie chararuku riu tondu twaga twakirire ni tuguthira utuika andu aria mahithagirira ndeto ino ni inyua atumia riu ni gwirire taungoru kwa muhiano urire mutumia wa Women's Guild kana kuria kwa kanitha wa ICK etagwo Mothers Union kana uri wa Kanju na kiundu giki niki kikagwa na ithwa Pentecost tugaga ni ithu turikeire kiroho koguo tukwenda kana makanitha ma muburo ni ngoma tondu riu wona riu ri ona ndingenda mwiritu Ngai ake forbid mwiritu wakwa ni agia ihuria ria riko
ithi tondu riu ndi wakiho na ni no ngoma ndirakumithia guku ngumwira ni ngoma tondu ndirenda kumenyeka ri ngamwira thie rute ndeo ni ndatwara muiritu ucio ni ndamutwara ndeja-ini ya kuruta nda ni ndatua ona na ndimuhonoku uguo ndireita ndimuhonoku ni ndeoragana tondu kiumbe kiria kiuma nda ya muiritu ucio ni ndakiuraga kiuma muoyo koguo ni ndatwika muragani mbere ya Ngai no ndathi haria mbere ni ndiratongoria na nyimbo ni ndiraina ni ndirahura ndarama muno ona kana ni ndirashauti muno ngiugaga mwathani agocwo ngeragia na thomi ciothe thiomire ciothe cie thi ino no hatiuru ndeka tondu no ira watu koguo reke njuke kitheri-ini gia kunguria ngwire atiriri maundu maria marahanika micii hau hatire mucii ni tutigai kwehenania tukiuga ati turahithirira ati nigetha twake micii gutire micii gwakwo na kuhithirira maundu uruga atire mundu wothe wikikite incest abakuga hau hatire mucii hau gutire kindu rahithirira tondu mucii ri ni haraingeigwa mucii ndakinya mucii ri ni ndiraigwa ati ni njiganire ndina gikeno ndi mucii ucio ni ndiretikana ndi mucii ucio ngetirikirikana no riu hindi iria kwagya na maundu maya ri hau hatire mucii ni tutigai kuhithirira na atumia ni ithu twina thina toguo ndiritu atwira ati tugaga cia mucii ti cumu ihinda ni ikinyu twarie maundu caruku wako ni tuwe athuri aria twinao kana ciana iria twinacio cianake kana iretu tondu gutukania thakame to iretu twiki turatange to nginya tumwana kana athuri reke itwarie reke tutige kuhithirira maundu maya atumia tondu hindi ria mahanika rita ria mbere twakiririra ri ni ta mwaki wa gwata gakara handu kanini tugiakia thagiri ndiwe muciitaga atia kwanyu gwitu na ndeitu tucitaga thagiri kwanyu muciitaga jiko ni jiko thagiri gwitu tuciitaga thagiri kuya tumite na nderi tucitaga thagiri hindi ya gakara kanini kanyita mwaki ri ni umenyaga makara macio mothe ni mekunyita mwaki hindi ria kwatwika ihinda rimwe niguo kwagia na giko giki ri twakunikira ikara riu ri no ira watu no ta muiritu wo handa no tareke tondu arire tutikire na mucie ona hanini gikoyo-ini as per SMS iria ihaha to already nisingirite. Hello Kiburi, great people, please advise me. I was introduced to lesbianism by my aunt, mom's sister, at age 9. Nimekuwa addicted for 8 years. Lynette, please help. Hello Njenga, I'm a victim of that. My cousins always ask me to have sex with them, and I denied them. Too bad. It has affected my life till now. I would like to ask parents to listen to their kids, because if I had a chance, my esteem could be better today. My past affects me daily. Good morning, Kimule. Thank you for this show. We've been waiting for it. I've done this. I've sent this SMS before, but it's killing me because I've seen it happening again. My class 8, the first time I found my daughter using the same dildo. Isi ne nyamu hodagero ne atumia Kenya. She was in class 8. They were sharing with my mom. I was so affected. I had to chase my mom out. Now she's in Form 2. I've realized they are still doing the same. Atumia ya turauga nio no igwo uyu arauga antri yake nio amutwarire into lesbianism uyu nake undu wa kumakania muno mwana waku so we wa mundu no ureka maundu maya na tithire hau to twina SMS riu hakwe magana mana ciraingira niguo ndagwatirire Njenga witu maundu mare uti ti maundu marekirwo hitho-ini tiga ni ithu tutaramaria ni maundu maumbirite tondu ciana citu ungikara na ciana tau Dr. Susan no akura aikaraga na ciana nginya rimwe wathikiriria ciana icio ukarigwo kweli marainuka micii kana marainuka ku tondu tetwirorerwo ni ciana icio ni ndeto tangiciria ati ni cira happen kana ni cirathi na mbere micii-ini itu no muhaka cikorwo ndi tondu riu maundu monone wagithoma message icio ici cia gutuma ati airetu ni marona na iretu imwana na imwana it is ni undu uriku riu na iko twitaga huro omwe huro omwe gayism na lesbianism twitaga huro omwe huro omwe ni mwakaigwa gikwe ukiu we ne guthie thukuru ria wathire iyo ri
ndiritu ne tukwiyandikithia ukiuma hau ukorwo wi maundu ma ne tukwiyandikithia ndiritu ne kundihira bibi ne kunyongerera bibi no kunyo tuthige githomo giki njengathire nigetha tumenye uhoro uyu hure mwe angikorwo undu ucio ni urahuoneka tondu niyo message ino ciragitumwa haha ri ni kuonania atiri twira micii kweri no menye undu wa mbere niguo rahuranwo naguo hari even gicunje giki gitu gia gatagate nigetha micii ithire tondu ne gucokera ringi na ni politics ndiraria ndungithie gutuika munene kana undu munene wonekane hari Kenya ngima utambite kuma mucii mucii nikuo kihumo kia maundu mothe tondu kungikorwo mucii gutire na thayo ona itura ria nyuretire na thayo ona kwanyu wadi yanyu ndire na thayo ona sub county ndire na thayo ona county ndire na thayo kogwo na bururi ndire na thayo ona riu uguo oneka maundu ma makihuanika micii-ini uguo niguo kuhuana bururi-ini wothe kogwo ri ni tukire itwarie maundu ma tutare ciana citu tondu riu ni kurira cirarira this is a cry message ici ciratumwa ha ni cry na mararira ta ithuĩ mararira media houses mararira atete itu no kurwa mararwa mararira bururi witu mararira makanitha no athie makanitha maundu ma matingiario ni ngoma ici ni tucihurei kuri kumuna cikuhurwo bara ya mwirini na micibi na thimbu na mikwanju tondu ni ngoma tondu maundu ma matiagire kwario no riu ri ni urona maundu ma ni kwario marario koguo andu aitu reke itwitikire twarie maundu maya nigetha tumenye uria tuguikara riu ta mwana ucio urauga atiri introducerwo ni sister anyina ni sister anyina tata wao tatawe tata aria twaikaraga kurio matutari riu ni omara ni kuri kweli riu ri atatacio ni inyuiri riu ni ithuĩ ni maturaga atatacio ona kiuria kiega ni atiriri o mundu atwire we ciaku ni gutwara kwa tata magaikare na tata wao riu ona riu twiru yakwa othe ni agima ndire na mwana munini ni umbari no riu riria igwira andu aria mararera riu ni ihinda ria kuga ati ndatwara ciana ati ciana ciaku ucitware kwa mwari wa nyuko magacare metaga sleep over ici nicio ciratuma maundu mambiririe riu guku tauni cietagwo sleep over kana wako ni icagi-ini ri ndathie kwa tata gukoma kurara riu kou nikuo kureheire thina kana ici twara maracieta atiriri no ri twiragwo na ndetu na turacira bash twathie kana birthday party kana ne tuge ne family ne cokanire ne twathie Christmas mucii ithuĩ ri twaikara haria nja twaikara twambĩrĩria kwaria twathomaga cukuru ile twathomaga tukiaria maundu no ciana ri cithire nyumba nene aria nene nere matigwo range mekirirwo katuni tondu ru TV ne ciatwikire kundu ciiguti kundu gutari TV kinya micii-ini ni mekirirwo katuni ayange mathie bedroom ina kana ona nyumba imwe no mureciria atiriri tondu ni ciana citu reke maikara no mitigwirira hanika kundu kuu mitugo miuru tondu kuri umwe oguka nginya na ndawa cia kurefia no kwa introduce ra ya nginya ndawa cia kurefia maundu ma uraigwa ma wajira magutukania magwika gutukanira thakame kiria LGBTQ wajira horo mwe no kuo ma introduce ro no kuo magukomania na inyu no kirira mwari ha mukiriaga mitungo na mukiriaga nyama coma no acio ri ni mare thiini ni ku nikuo mara introduce anira riu koguo ni ingitara mundu atiriri hinda ni ikinyu uige family yaku andu aku wega ukimutwa mwana wakwa gikwira ni arathie sleep over kana kurara kwa mundu ri ni uramenya kundu kuku kuana atia ni uramenya mitugo ya mucio cio gwana no tuko tumite ndemwe ni mwari wa maitu ni muru wa maitu no mitugwerere go gwake ri tio mitugwerere gwakwa koguo ndatuma ciana ciakwa cithie kurara gwake ri ni atia makurutwo ni atia makuonio ni tutanja mukeja andu aitu ni tutiga ikwira ciana citu mwe cousins twerwo haha ni cousins ati thie yu ugatuma ciana ciaku kwa mwari wa nyukwa na ndu ura keci guthie kumenya makamenya tata magathie makainturori uguo niguo kurahuanika nikumuhe story mwereke he Suzani oyoro kiuragia kiuria ri ni ndenda guthie ngithomaga SMS ici niguo tuthi tukiguaga haria turi uyu aruga ni wega ma cousins kuonana kimwiri no matiragia ciana na matirahikania o mundu ena gwake waigitha uyu ni mundu ureyuriria kiuria na hihi ri ungikora status ine ta teno ubatie gwika atia
John kuma Muranga ugwecia ni John ureuriria kiuria mwenye uyu nginake akauga atiriri hai Kimuri kuna rafiki yangu wameoana na close cousin, yani mama zao ni sisters na wako na mtoto 5 years, utawa advise aje juu waliambiwa waachane wakakataa. Haya morning ni wega ni tondu wa tabarira ya umuthi kiuria giakwa ni kuri cases ya anake kuonana kimwiri na manyina akoria tire hahatia Mwangi aratwira kuma Isinya ihora no igwa na ndetogo kuria ciokete na nituonete kamwana na kairetu me social media isi TikTok isi twaragia horo wacio kamwana na kairetu ithe riria magire mwana wa kahe agitiga nyina agithia kihikania kungi riu ciana ici ni ciakorana muturire-ini na ciendana etha kama ikigucania kurugucu riu mena mwana metereire winjira brother na sister, this is half brother and half sister they are on social media me social media na maratu makuoneke tari kaundu kega muno hau na ndukona na nguciria njega ndiwe no kona andu mamaromereire muno ukanigu what is the inspiration is it ati maundu macio mothe njega gutariria ndagitari that very evil kaithiha itotau no na andu acio ati ciana icio ri urakora andu agi matania na njenga makimaki mamwe tari undu mwega mareka ati na nitwetereire mwana riu andu makoretwo makimarumirira stage by stage andu agi matawe nani ukeuria haya nironire mundu ngi ire utinda njenga ngimugweta nake mutungatiri nake nona ndi tuingi nake araria wathie haha uguo gakora andu njenga maihurete kuo na gagucia ngoma ni tarariuka na TikTok yotuko nona ta waganu uria wiku kinege tumiroke ndakura uri shaitani ya wira utuko ndiuka ni ria kuruthiriria ndithuragirio no njira kuona ngatumirwo ndwe tona atarana ne kwetwo ndugaikare muno no uthuke kiongo no ugathio karuthiriria no kwa rutukiariririo horo uyu ri he mundu turaragia nake ndiramwira ndiroka kwari horo uri kumuthi na aranjira atiriri taririkana ciana cie nini na ni irakura igithaka kanyamu kagetagwo karongorongo cha baba cha mama uhoro hau niho urambiriria koguo turambiriria gukuru turona andu magimarire ciana ici hindi no riu ciraiga nie ndi baba na nie ndi mami na ni megugikomania ti guthaka maragithaka wau ko nuria monaga ciari mageka ni tondu nyumba citu ni cianyihire koguo socio economically no ira contribute tondu riu ndaikara kauga 10 by 12 twina muthe twi haria ciana citikiri mwena uyu kana hi mara ithu turakoma thi makoma ndeka iguru koguo ciana ni cirona uria kurathi na ndina kaihe na kaitire ndimwitire toro muthe ndagukire muri ndimwitire toro na ni agitie haki yake riu ri ciana ciona uguo ri na ciuria cirithi guthaka ri ciana ciekaga uria ciona ti uria cierwo kahige gukofia ithe ini na kairetu gagike uria nyinekaga koguo karongo gaka na uria mikarire ria twinayo ri uhoro urambia haria mbere biu ciana ici nyinyi ni ugire uhoro wa development wa ihura mwana ni egukinya haria gutwika curious preteen kana atwika teenager ni ekwenda kumenya mwiri wakwa uhana atia na kida kumenya uria mwiri wake uhana ri mundu ria yaku ni brother yake kana cousin yake koguo ni ciana riu haha tiri mundu mugima ciana cio cienyewe ikambia mitugu eno na tondu hatiri muciari we arati uramenya ri arati matinge kondu ici akire ciana ciakwa uria turakomia ciana ni ndakigia tuhina tuiretu ni ngatwe ni ciana koguo ciri komaga hamwe no ni ciakura na riu ni irona maundu maingi muno matari kuo na hau kathutha gaitu riu tha ici ri thimu ici na TV ici twina cio na ki smart TV ri pornography ni ra play also a very big part toria mona bica icio cia urathoni ri wonia mwana to hakiri ciake tinginyu ri ekuona undu ucio ni nomo na agerie gwika undu uriku ucio koguo turathi uria turakura noguo turathi tukinenehagia kiundu giki kinenehaga na hindi no mwatwira riu ani mareyonania na turamabuata ri na ithu tugatwika curious koguo ndu no hotekeke koguo no njike yo koguo ni undu mwega nikio andu maramabuata koguo tweka atia twambia kuga undu uyu ni wa kawaida haha wathoma uhoro wa tata akionia
Nice ni uramuonia tata uyu ri we ni ati oimite ha nake ni kuonio netio ni mundu ka ni undu wake onake na background yake no makakorwo ni mite background ko kiundu gikirathio gikinenehaga na gikirituhaga muno kogo twaga kwaria ri ni undu uiho no tutiaragia taithiru tuthia therapy ru ni ukuigua horo ucio ukaigua ni rugano rumwe runduraga muno rwa mwana warehetwo wa miaka 17 arehwo ni cukuru etetwo Malaysia ni aranyua bangi arehirwo ni ithe na ithe munini mwana kä ucio ahuthaga kanua ngirigwo kuthimwo dawa ni kukuratuma mwana uyu aguthe kanua tukiaragiuga kiambia kurira ni ngireka mwana kiari ni gwenjirire atiriri na maragia sheng agikenjira andu acio rona hau njari umwe ena umende muingi muno ana umende sana akona umende sana kimuria riu ni uriku riu ni ndirakura na ithe nu na baba munini nu mwana kä ucio anjirie we akigimara ithe munini okiria kimwirwa uguo ni kawaida kumuigira thutha ati ni undu wa kugimara aramuteithia gimare na ithe ndoi amenyeire kuwa office Wauga baba munyinyi baba munini ri akahenia mwana wa muru wa nyina ati tondu ni wagimara ri nigetha ugimare biu ri mundu ni ekagwo na to ni baba munini ri na mwana oni arona mendugu na ithe ri ni ekumutrust no turarehe ni andu trusted ti mundu roima na ku ni andu ra trust mwana ke ucio ona tutiatirire tugithima anjiri ni gucagia bangi biu no thina wakwa ni hana riria ithe ndamwirire muthuri ucio akiuma na gukora muru wa nyina anga ni amenyire ni kweli tutiamuonire akimunya no ukona ko mwana uyu cukuru ndio igire okiathimu uhoro ungiathire na mbere na gutiri mundu ungiamenyire wa gwikaga atia uthiaga koguo he maundu marahappen na tugaga andu ani mekaga kindu gitagwo grooming ni riri ni ndenda gukoma na kairetu ka my sister ni my brother kairetu gaka gukonio ndi mama mwega koguo ndi yangu ndirehaga thwiti ngarehe tuindo turia kendaga riu na my sister you are very close no na ndi mwega muno he my sister koguo ni ku groom drama groom ati ona merwo ni njikite undu ucio ni mekurega they are going to refuse koguo he na andu marathondeka na tureta undu uyu o pedophile tondu marambia kwenda gukomaga na ciana koguo riu he group yukite yo irenda gukomaga na ciana ndirenda gukoma na andu agima mundu mugima arendaga gukomaga na ciana niguo atuike ki ni hau ni ho no nginya ni mwegera ikotueria riu ri kinyirite ni murimu mararwara wa addiction ya maundu macio no ri we ndarenda mundu mugima we akenagio ni ciana orio na mbica ici cia urathoni muno ri kaitare o ni murimu ka ni murimu muru muno ni kiara chief tutondu riri andu agima no makiuge jenga ni mwago ka ni gikeno mundu mugima no ri mundu rathie kwagania mwana ri na arenda kwagania mwana ringi wa mwari wa nyukwa kana mwari wa kana muru wa nyukwa ri ta kauri mundu uyu ri bo onako ni mental case niki achivaga ri gratification yake ri irarehwo niki riu ri hau ri tondu ni mundu guoiga no mwaka meciria makako matari sawa na akorwo ni ngiririo undu muno na riu athiete ikiro cia kurwara agakinya gikiro giake atari na mwana atirira hawe iguaga na bica ici ngona kaniki niki enda ku achieve riu we iyo ni oraha yake mundu ucio ndabati kuragwo riu ri ingicoka Biblia-ini ri mututu andu tacio mekagwo ati tukuragwo moragagwo no riu ri reke njoke o kiugo-ini kia Ngai njuge ati Biblia irauga matuko-ini ma mwitho ni gukagia na mawaganu maingi muno na maya ri tita ona ndungihota gutariria kana ni mawaganu gwiciria na kana Sodom na Gomora kwari kwegega tondu riu ri incest yari Sodom na Gomora ndwe yari Sodom na Gomora na gwiciria ga Sodom na hara tukinyete ga Sodom na Gomora kwari kwega iri iragwo Bible-ini tondu maundu ma marayekika tutira ma understand nderi twitu na jenga bitu tondu maundu ma twacuthiriria wona kuria tumite na kuria turorete ri turarigwo ni nako turathie tondu riu wotoguo nderi twatara understand ni ngoma kana ni ndu kana ni waganu na ndungimea niki ungitariria niki kirari andu no nguga ni waganu ria waerirwo thiini wa Biblia na riu niguo turauga atiriri riu ni hinda twimenye wimenye we mwenyewe kana we wimenye we an individual kana no menye uria guikara na andu aku
na twarie maundu maya tondu riu uri utara mundu wa mugi kwe ugire atirire wakura ndatungaga ki mundu wa ndugu kurera makura no kurera mahukeigwa na macokerere koguo ni kaba twari undu tondu riu ni undu utigarite gututhuka na watuthuka tutio gututhuka uhuane atia reke itwarie maundu maya wa kuigwa aigue no ya muge kwe ugire wakura na ndatungaga wa ndugu ri tukiuga mari okuo tondu tugugika atia riu no mwaka twarie maundu maya ta riu ugo mutwitire guku twarie wakorwo ni kwa kunge twathie twarie tondu no guo tungihota guteithika tondu maundu maya ni maritu muno tondu ta riu uguo ri hendiria Susan Dr. Susan akugaga uhoro wa andu aya kiko ri ciana ici andu aya riu nituge ni ta family ici nini aya maarera ciana thiku ici nyamu ici citagwo thimu ni nyamu njuru tondu rona na ne ndunge blame mundu tondu niguo kuhuana de mutimia munini ni ndauma wira-ini we ni uramenya mbeca uria ciregire thina maisha ni maritu ni ndirathie kirathi hwaini nigetha hote kwijenga maisha makwa ni ndirauma wira ngathi kirathi hwaini ndina twana twa miaka 2 miaka 4 miaka 6 turumaniriire hau muthuri wakwa ringi ari njohini ciake na ni ndikuga ni ndira blame athuri ndiraheana example ngikinya muciiri mwana ni ajetereire nogete ndatinda nginegene ni wabici ndacoka ndathie thukuru riu ri kindu kiria ngumwethea ni katu ndombe ndimunengena ni ngigeki ngina thayo tondu nguwite maritu maundu maritu ndamunengera katuni kau ri we ni we thimu icio ria ciekaga umutigiri ari katuni-ini no riria rithie pornography kana mbica icio cia wagathoni turimenya ni hindi iyo na mwana ucio ambiriria kwana nyamu icio mbica icio cia wagathoni ri cikoragwo ciri addiction agatwika addicted kana undu ucio ni wa muingira koguo aretagirira mami ari ukathaa cigana anengere kaundu kau ni kega no ni ta ungoma wiho koguo undu ucio ngoma ni arawikira cukari ona ari mwana uyu koguo na mwana uyu ari wa miaka 2-3 ri already nionete mbica ici na nyamu ici tureta telephone nyamu ici tureta mobile phones smartphones koguo undu wigie njaga ni aui ona cieko icio koguo na riu nituge guo marathie nyumba kamwana kamwe kerigite kwira riu athu na ni sori kugo na ni kuga tondu riu nitwaria sharu ni sharu ku ni kimuri kamwana ni kimuri ri kamwana ka miaka 3 ri riu ni arona baba wagitinda ikomera mami wao amwirire dadi ukisusira mami tena nitakuchapa tondu riu ri nyumba citu ni cinini riu koguo ni onaga maundu mothe marathi no tondu ndoe ni atakurathi na mbere ri arauga ni kumususe kai no matarakeheria kana riu ri angikorwo wero ni ndagikari atia nyumba ici citu cigana ciguana atia ici tuwe nacio tha ici na ningire angikorwo ni okari muri uri na ni adimandire aria ona matira maka kana ciana cieho na igana maroka maka marutite maundu mothe mundu uyu agieterere mwana agikome riu ugweterera ngithe ndugutandikwo ona mwe ngithe matimagio nja othe mari na kiria mukero thie mugathake ngwicirio na kono tucoke maundu mara mari tene hindi iria aguka gwitu mari na mathingira akahindi o kwari kwega njenga witu tarugamira hau tondu ni nona hau wari horo ni hau niho ngorwa munde tondu wa riri theorire ria mathingira maitu mungu okia kimeheria mothe ndaka imwe Monica jikirie kidogo tondu ici ni iregire mitheko hai jenga oyo arauga Hai Noro TV Sam kutoka Mogumoine Kahombo. Swali yangu ni kuuliza ama ni vibaya kupendana na sister in law yangu? Akawa juu mahali sister yangu ameolewa tushapendana na sister ya bwana yake. Anita. Gazing is real. Mwanaume anakuandikia namba kwa paper even in public places. Ati text. Hi, I had sex with my brother, and when I asked him who anasema kiunikerito kedio gera ine oyo ginake akauga most girls have bitterness since the mother is the one who told her not to talk about it, to hide, and it was done by the dad. Tawadira yake bore katoikaria
Asante sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ inyuothe mũraiturũra na mũgatwandĩkĩra SMS yanyu nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩkĩo tũrathiĩ na mbere gũcithoma mũndũ wĩ handũ aigue na nĩguo ageni arĩa twĩ nao haha tũhote gũthathaũra ũhoro ũyũ Wakaire Ngũikirie njamba ya wĩra arauga sahi hatuongei na bwana yangu juu wanapendana na mke wa kijana yangu akauga nimewafukuza nifanye nini huyo gakawa good morning mimi ni house help mimi ni house girl na sijui nitafanya nini manake baba akikuja anadai kijana wake amemaliza form 4 anakuja anadai na wapenda wote wawili haya kana aradai vile mai nago kane nako I was a house help and my boss were making love in the sitting room. I was forced to quit. Oyogenake akauga very good program. Kuna wazazi wana watch hizo video usiku volume ikiwa juu wakisema watoto wamelala mwana aigwa maundu maciore na kiari oerera o how ucio ginake aretwo Betty akauga I don't advocate for sleepovers. Betty, you and I both. Jamba ya wira. No ririkane cira wari kuria Waituru wari. No ririkane Njenga. Cira wari ho ati muthuri ati mwanake agakua tondu ithe niombite muka wa Mũriũ. No ririkane cira andu mekura na rithathi handu. No ririkane. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ Susan ta njokeria haha ate we no aria na ithe na gwatuĩka atĩrĩrĩ ngome ĩno ya haha njarĩ ũyũ ithe mũnyinyi rĩ niwe ũkoretwo agĩkoma na mũrũguo acio ĩmũtiuma kũrĩa nja mũkũmũrehete no mũthuri ũyũ athiĩ gũkora mũrũ wa nyina rĩ ora nĩ ũrire ta tũkinyũkirie rĩu rĩ muciĩ nĩ wekora kiundu na kiu ukuma thina-inĩ ucio atia na wakinyanirie na andu acio hatondu na bata muno na kimundu giki kiorari yethire ku kimundu kiu ona uhoro ucio ni waneneire muno tondu wari before 2020 ya kirindi no kurari na COVID no uria gwathire ati mwanake ucio ni twakimutwaria thibitari kuria tumagitwara tuona thina hari uri nigetha aririo ni aria mathomeire undu ucio he aria mathomeire undu ucio wa guteithia mwanake uyu tondu ni atuika sexually abused koguo tukimurifa twatigwo na baba wao agikihurira mutumia wake thimu tondu anjiriru ici no mwakere mutumia wake uria kuragithie mwanake uria brother yake manjirira ati anga orire Tanzania athire Tanzania no menya nake ni akoretwo ahikania na ni ari na mutumia no orire Tanzania ndaiga na gucoka koguo ria mwisho waiguire ria mwisho thutha uyu tondu no turagifuatanaga maundu mangi na muthuri ucio anjirire ndaiga na gucoka ndari acoka so eketuge atiriri Tanzania ni wega no hahe na mwana muthuri itheri ni ahurira nyina mwanake mutumia wake kumwira what was the conversation katagati-ini ka ri muthuri ni ahurira mutumia wake ni mokire therapy ni marecoka moke ni moka ona matianire thiko ithatu mwana thiko ria thibitari yo ni mokire so mwana ni aheo andu aria magire kumurumbuia ri kuona kumuthondeka no kurigana abuse na ithuĩ ni twatigwo nigetha tumateithie atiriri riu no matrust mundu ungi mena twana tungi tuhi no tukugimana no ndu no gugithi na mbere koguo riu ni ndametire o mambe metikire uguo niguo kwahani meiturure na macoke matuike ni megutuika support ya mwana uyu matige kublame mwana uyu imwige we aregire kuga niki tondu guo oragio we na waregire kuga niki twi hau ni oragio asodomaizetwo maita maingi tondu riu ari form 3 ari na miaka 17 na ndu wambirie miaka 14 ari ke 8 ni na miaka 14 arua niguo wambiririe na muthuri uyu mwanake ni okaga kwa brother yake era wo muthio mukome cube ndungikoma nyumba thio kome kuria cube ndo mwanake ati ni okaga akakoma giti-ini sitting room nyina akamuhe nduve ithi akarakara akamurako guku ni githiti kome kuria no ni maundu maria aronerio no ndahotaga kuga ukuthira gwake kwa bangi guokite ni araigua ruo muno
kiundu giki Ino suppression. yani trauma ati akichoma ajira mimi nikichoma hiyo riba inapotea. Orosho ni urora ni story ni urora. Hiyo riba inapotea. Meshe ni gwajiraga. Rĩu ri undu ucio ni urora. Koguo we nikio arahuthira. Koguo to him fagiari dawa ya guteithia kiundu kiria giki atia githire. Na ni amakaga tondu anake amethi wake no mekugimara. Riu eciririe mundu no egwika uguo. No na ko ndokire guthimwo ri uhoro undu ngimire. So tutware hanini. Koguo riu haria mukinyati na ciari mahana ate. Mwanake ona ndari guku Ngai ni amuteithirie ni ahitukire tondu kiria ni giathiete thi ni ahotire gutika kuhuthira bangi ni ahotire kwitikira uguo ni kwa happenire na agitwaro therapy ni acio. So ni ahonire na akihituka kana rio no arathira na ni imire ona ndari guku arathomera out of the country. So ni akihituka riu ni anjiraga undu ucio ni kwindi ukaga mwanake ni akuhuragira ni anjekira kagira WhatsApp tondu athira Australia guthoma no ni akwira kiundu kiu no anjira kuhithia bitterness anjira ni yukaga anjira kuhithia koragwo mwega no ni trigagwo ni kiundu undu ungitika trigger goka riu akarakara muno na kaigua uru muno no riu to ni onirio uria mundu agirwo ni gwika ena situation iyo no weka wake ranjira riu wendete iritu koguo kiundu gio tia mugarurire ende arume we bado wendete tuiritu. Is there a situation tondu ukiri expert wa maundu macio mwanake ucio ageka ugu totaru ngikora ciana ici cia ihiri macukuru ma ndoto cita ihiri tondu ciana iria irathoma high school ni ici tuli ciana citu ukoraga cia sodomizwo form 1 cianeaniririo niguo ndagatigwo na henwa nake onakiokaga agasodomize form 1 mono as a tradition. There are schools nita ngoma koragwo ku tari kigongona ciana nyingi ukoraga ni irasodomaizwo guku wa ikinya riu nake kuma form 2 ayakinya nginya form 4 atura nake o aganagia ciana iria ingi athe mwanake uyu uguraga hena trigger ri aya gwikorwo nake ageka uguo niguo ahone ndire ndaigua tondu twarangagia nake muno wenda ndekiri uguo no riu kiari uguo he andu mekite uguo ni njui mokite therapy to ni mekirwo uguo nao mekaga uguo kwirihiria nigetha maigue ta mahona magetha kihonia no matihonaga aca undu no guthiuthia okinenehaga handu ha kunyiha koguo ri kondu ambiriirie ri undu nenehaga no wambiriria ri uguo roiga ri mundu ni erutaga tari henwa to ni ndekirwo na ni reke gwika ndi mburi to ni ndamburirwo na ni reke ngubure no undu uyu ni wa kimwiri koguo ni undu ukuingira hakiri-ini he andu mekaga uguo makoiga haia na ngandu ucio ti muru agondo niguo ndiriendaga nona introduce kindu gitariho no orientation ru akagarurwo koguo roiga ri oria turathie tuki ciana igikaraga boarding muno ri ni ma country magine maregire boarding maregire niki ona ni nyenda irago ni undu wa mitugo yo niko tucoke kure Monica ri mwanake umwaria nake ri aregire kwira aciari ake niki wega thank you for that itondu ndari arathie akaganio njega agoka sitting room agetia nduthi ndio ndathiaga ndio ni aregire guthii ndakimenyire ni kwaganio koguo ndeguthi no araga kwira nari ithe niki itondu riri is a family setup hijinari haria ithe ari haha kimundu giki ndegwa tangoda kumuta kiundu gitari kiega to Tanzania mwana aregire niki tu kwira itondu hau gucio no ya draw riri bitterness ya ciari tukurerete why didn't you tell us hau ni wori undu mwega muno aregire kumera to no ndamuririe uguo no ni rudi kukimuria na uru muigi kumuria kahora anjirie mundu uyu ni endetwo muno ni baba na ni anjiririe atiriri ndina miaka 14 ati uguo niguo mundu atwikaga mundu rume kamiri ndivindo akirua na mbere kono makorue na thutha koguo uguo niguo introduce undu ucio na to ni mundu wendetwo muno mucio ucio ri na ni supportaga muno ni maundu ma mucio ucio ri ni mundu wari very close na family brother. Yes, I am a brother of the father. Ona thomithitio no ithi uyu ndacokire kumenya uguo riu rita riu ndo initially eri ithe na njira na murwanyina na njira riu after the thukuru ri tigwa menyire aca hati athire wega kuki mundu gige no giokaga ithi na mbere no horo riku koguo ni akinyire handu akiugaca
anikioka gukoma na nduthi aregire kwira aciari tondu etikitie matingitikia amera tondu ni matrustete mundu uyu muno koguo wigaga ndamera ri mekuga ni muru na ndamuigirira ni maheni no ndidarekania nawe itheri rira wa mwirire atiriri we werire muruguo atongorio ni uyu kumenya ituguo so the father introduced the son kuri murwanyi no munini ituguo niguo ujirire kana makirio hamwe ithi mwana giciaro mburwanyi na takirio hau ititawe uramuramata uramutongoria so I entrusted to neither itone brother yake now ithe wa muria tiriri riria waheire rutha murwanyukwa aramate kana atongorie murukuo uyu ri what was going through your mind itondu nakora maita maingiri ona ithu tuna jenga ni tura neana tura neana responsibility itu kuri andu angi ituguo was the father bitter very na regret ona tika tamukorire hau uguo ni kiamuragire ona niguo oigire ona uria ekire ona uria ekire metheo hau twari akiuma tondu ya bidire ndimwire tondu ndu ukumwira okahora ngimwira ni ndi tutikwamba guthima mwanake akijuria nikira mwikira mathaa meri ngimwira kuringana na uhoro uria mwanake araririo ru niki ako ni fangi aranywa ona ko ni aranywa kokaini ri tutigukimutwara rehab araririo niki ruwe ndoi mwana ararira niki no mwana ucio njiri ndari era mundu ungi ona ndere ciria no ere mundu uhoro ucio ona njiri ni hata sijui nimekwambia kwa nini toni undu uturite umurite koguo ria ndarikiirie ithe to ndamwirire ukahora ngimwira hena gathina kanini ndodi kwa ni thina munene no ari munene ngimwira ni mwanake waku ona ndararira ni aranjira ati mwaka muna wathirio muthenya muna mwanake ucio ari na memory njega muno ari ginya na date icio toto akihe horo ni kwandika ndandikaga ngimwira akijira na ni ugire ni arwarite nda muno ati ni mathire thibitari ni ndai murwaru no matia menyire ni atia gwathiete koguo ithe akiuma hau ngimurikiria why nda yaturaga ri we ni kumuimaga gakori uria amu no ria ngane ya sense ria gikatia akiura koguo ni muthuri very bitter na very protective of ciana ciake nginya thaisi ciana ciake riu itithia boarding icio cia nini cinukaga gwake every day deda mundu agiuka gwake ro twikire over protective ciana ciake Tugadon what kahida kanini oka undu kanini gwenda kwa kuongerera uguo Dr. Susan arauga ni kuonania atiriri ndi tutige ikubure muciana citu ni maundu maramareka ni tuthie ikihumo-ini na niho gwiraga nderitu ni tucoke to the family values tondu ko muci ucio ni ndige kumublame ko muci ucio ni wari na family values ati ni tuikaraga thi tukaraniria turi ta family ri mwana uyu ni angiahotire kwiumurania na mwire baba riu ko ni maikaraga thi nyina ciana na baba ao magaikara thi makaria ta kimuci ko ni maikaraga thi makaria ta kimuci ri undu ni ungiagiririkiire tondu ni angiaugire ati na tondu muradeheire mama guku ri tondu ni maragia ndirona tugithie wega nake baba ao ni angiendire kumenya undu ucio ni atia mwanake wakwa arenda kuuga no riu ri ni turi na family value ni turi na gaikari gaitu tandu a nyumba nie na muthuri wakwa na ciana citu haria tuikaraga kana tu trustete aria itu aria kana sisters ciakora tuciaranirwo nao tukama trustera ciana citu kwanza ta hende no mararua riu gucokete riu ni makanitha-ini maratwarwo which is very good kanona magithie ni marathie wakiama ndiramenya kou ni ko tuthia muno riu na kou no kuragithio tondu riu ni mwana wa kahi yes na no nginya abundithio unduire witu mundu aruari agirwo no guikara atia no riu ri maundu macio mareko ria tondu o hau ona makanitha-ini matwara njenda-ini witu ri kanona guku turamatwara wa unduire witu ri hari ona gakoma kangigiaho kabundithie ciana icio maundu matari kana ni kanitha-ini kana ni unduire-ini witu ni twagirire kumenya no kugia na gakoma kangigia hau gatagati-ini kwoguo mwana ucio kamucii ri no ahote kwiuturura
muciĩ-inĩ mbere ya aciari ake nĩ tũmahete that environment ya kwaria maũndũ mao hĩndĩ ĩrĩa tuona mwana tondũ kũrĩ na triggers kana triggers nĩ ndũ tondũ nĩ thukuru ya Gĩkũyũ triggers mwana angĩonania mwana ũyũ nĩ arokaga akarĩa hamwe na inyuĩ mwana ũyũ nĩ arendaga gũikara thĩ muone program hamwe mwana ũyũ nĩ arokaga agaikara thĩ nĩ arathakaga no hĩndĩ ĩno rĩ nĩona mwana ũyũ nĩ aracenjia arenda gũikara bedroom arĩ wika arenda gũikara handũ arĩ wiki ndarenda ona mwana nĩ tũthiĩ ihana ndarenda gũthiĩ noko nĩ harĩ gĩikari kĩrĩa mũikaraga ta family rĩ nĩ mũngĩamenya mwana ũyũ arĩ na thĩna tondũ no ahote kwĩyaria no rĩu nĩ tũmahete that environment ya mwana ũcio kwĩyaria no rĩrĩ Monica andũ aingĩ maratũrorera haha they are not in a functional family yes ndio wanyitana either way nĩ mũthuri atĩtwo tarĩu njenga tũramaka mũno ũrakora atumia a Gĩkũyũ agatiga ciana ngombo akaika kũu wakora nake mũthuri nake rĩ agakĩrĩra ciana yes and I know several no rĩu rĩ ngwenda gũkũrehera rĩu nĩ tũiga atĩrĩrĩ okay gũikara muciĩ mwega wĩna mũthuri mutumia na ciana no reke tũrehe kĩũndũ kĩngĩ komengĩ muthuri mwene muciĩ ũyũ nĩ akoma na arĩ ake rĩu rĩ family values igũkĩra kũ hagati gũkĩra family values ũyũ nĩ stranger hani ũararĩ ithe mũnyinyi ijenga kake mama ka whoever wena gũkũ no uga atĩrĩrĩ in a functioning family unit waganu ũcio nĩ wekĩka hau njoke ngweheheria hani mutumia ũyũ nake ti mũhiku kana matigire na mũrũme ũrĩa kũrĩ nake nĩ okaga na icamba several ĩtiguo gũkũ icamba A B C D na igakoma na nyina na igakoma na mwari to nake rĩngĩ mwari nĩ arĩ iguo ũrĩa kũranegenwo kũrĩa onake akauga ũguo mami araigua rĩ ona nĩ tarekethio na niĩ rĩu ndeto ici ikũrutio takũ okiundu gutire kiega na ndio ũkũnyitithaniria na kĩũria kĩ haha tondũ this is an active case yes otogwo ihora la dysfunctional family my dad have slept with my sister with my step sister na alikuwa amenijaribu pia niitikie but I refused when I was studying saini nimeoleka pia the other step sister ameoleka na ile kitu inanisinya ni kuwa kuna step mwingine ako nyumbani anapitia the same na mamake anajuaga na hasemi. Please give us a solution. Na solution issue ni dito issue tondu togwa uga kwina setup nyingi cia family kwina ino ile yetu functioning family ito egumeta kana family era ikarite wega no uhote kwiiturura tondu family ikarite wega murahota wikara na gikari iyo ni family mungihota kurigiriria kuri dysfunction kana family citararuta wira ta icio riu uraigua family ringi ni mutumia ahikire na ciana agathie kwa ciana ici ni step baba cia thigire ni step father kurio kana ni baba wa keri tuwe baba wa original koguo gutiri handu thakame ratukana gutiri handu gutukania thakame no eroka tondu muiritu we ahiko nake gutiri handu ari na thakame gutiri handu ari na thakame ya nderito koguo na nderito ndangiona hinya hari muiritu uyu iyo ni family ingi hari family ici ingi ningi ni baba wa uria ujiarite no ni tunanyarenda tukomanie nake kana na ni muiritu ni ndenda twa mwena omwe ira maundu mothe marauma kundu nginya iritu eni guko hakugwa ni koguo niki ni kuragwanika ona iritu ni mewikara thirite riri kiria baba itware nakio ri ithe twa kio ndirathi gucaria na guku nja at I'm safe at home. Yes, I'm safe at home togore wigire Dr. Susan akigwa atiriri ni kaba ngithi na mami witu tondu ni ndiramenya mami witu ri ndari na HIV ndikugia na mirimu eno enyitagwo STIs tondu ni ndiramenya uko gwitu ni safe koguo mawaganu maria marikuo ni marito na nie ri no go itari na ajara ingira no ni uri mundu uria utrustete ona ako ni murataguo kana mundu ungi uwe ungithie muikare nake thi mwarie
wako one kwanyu kanithari no uhoto ona angikwa ona mapasta mara twina mo othe tiega tondu kuri ara ningi mahua na magangi tutikuga ni othe njenga wito tondu kuri ega tondu kuri ora eminanti okuo acio mararia ng'ondu iria noru cia ithe witũ jenga arega ne wani mararia ng'ondu iria noru cia ithe witũ acio kuri na matigari mari okuo tondu handu hari ni hakoragwo na matigari kuri na matigari mari okuo na family no matigari ciri okuo koguo no kuri matigari hihi ni kuri matigari mari kanitha-ini mapastors mari turi nao ungithie kuri tondu kuri matigari meho ungimenya wakoti uguo wina mundu uri trustete no riu hau no hena thina tondu riri ukumenya mundu ucio ni aguguteithia naki riu uguo niguo thina uria twinaguo niguo thina uria dilemma itagwa dilemma riu ni dilemma we are in a dilemma tutiwe tuguthie ku tondu riu angikorwo mucii ni kukwagei na ndura faction ndi uguthie ku riu anjira tuthi kanitha-ini kuranjira ndegararia mararia maburiria noru muno oguthu kwina matigari moragia ni iro kumata otho kwina matigari okuo twathie kuri kiria-ini mathukuru-ini ona kuo kuri ona kunona ndwira kuo twathie ona ko ni mashifu maratwena mo kana system kana nyumba 10 ona kuo kuri ona ndwira cio kuo koguo ri tugwika atia dilemma is too high tuguthie ku ciana citu ni kucikurira aya marorira no riu ri ogatagati-ini ka githina giki giothe kuri ona mundu mwega reke nguhe ngerekano imwe na ikoretwo mutumia ucio akoretwo ari YouTube mutumia ucio ekaga wira wake otogo Susan ekaga no riu enda kiri muthomeru akaga wira Andrea ungimeta ate weka maundu mega wekaga maundu mega agithie korogoco na mamu wa ciana icio ni akuite kana ni matiganite ni gutigana matiganite no kwari tuiritu tutatu kairitu kamwe kari na 2 years kage kari na 8 years na kage ka 7 years yes no riu fafa wa watu ete kairitu kakaga kuru niwe mutimia wake iguo koguo athiaga kanywa na ni igwa ne korogoco na ni kairitu yitu agituoya tondu ungithie YouTube-ini umuthe tuthomagira no ndureti YouTube-ini tuthomagira buruburu 1 no uri YouTube-ini it is something known that's why I'm speaking it boldly tondu acio ire ciana icio akiamba agitiganirio ni aratake tondu ni aciona muthuri ucio riu ni arohirwo ithe wa ciana icio ru ndungitikia nicio ni cia kamire out of it and they are in school now they are functioning koguo they are functioning na ciana icio ni cigutwika who is who in this country tondu they are functioning well koguo ra ndirauga atiriri in the midst yake mathogothanio ma mothe twina muri kuri o mundu mwega nere cemania na Njenga nere cemania na Nderitu nere cemania na Monica nere cemania na Susan ni atatwagiriire gwika moka kuri ithuire ni tumahe ikiande giako gya kuririra no riu uru haria hariri ni kumenya uria mwega haria nguthi kurira kwamurania kumenya no nguthi kuri we riu hau ni dilemma na twinayo riu ithinyo no tukihoire twire Ngai akima directage kana amatware kana merekerie kuri uria mundu mwega tondu ahota guthi ugiciria urauma tumetaga hot cake umethaburia ugwe mwaki-ini ni umethaburia ugwe mwaki-ini kuma rugio-ini ugwe mwaki-ini uthie mwaki-ini koguo ri no tuhoire Ngai mage na ihinda riri Ngai amadirectage muno ataraigua Ngai riu nake ni akwa kuigua tiriri ni tondu wa mathogothanio ma mothe twinamo tondu riu mehia ni maingihire Ngai ona twamuoya ri ageria kurora ri ararona mehia maratwikite ate Ngai arikwa kurutia ndako iyi ni arakaigua ta ngeita mwaki ta Sodom na Gomora no ta he horo wa riri ndagitari Susan wa Njohi tondu no agweta ithe athia kanyua agoka agatua kana karia gakuru mutumia wake na hahe uroga atiriri kimuri umuthi ni fire santi dereti ni njega muno akauga guku gwitu Nyeri kuri mutumia no ni erega kuhuruka aranyuaga njohi na imwana ciake igiri na agakoma nao eri in tons undu ucio mungiuthathaura ni ngukoretwo ndario horo ni ndamenyire undu ni undu wa gukorwo ndiri na riu muno ungiambia kuigwa ria mbere ndeciria ni undu tari murikiru muno no hindi no wari yo ri thoniria mundu akoragwo nacio tari uriria waihure he hae sobari he thoniria uhetwo ni Ngai ndungi kaundu muna
no wanyua njohi ri njohi eheragia thoni icio koguo no wike undu utangikaneka wi muri ti thufu wa ndoba riu ri inhibition ino yehera ri ogwika uria urenda tha icio na mundu uria wi hau tha icio koguo gikoni nyukwa kana so uguo kana mwari guo tondu thoni njohi ni yongagirira desire mutumia ni arega mutumia ni akirega hi ni akoni wa muigata kana ni ora uria wi hau niho gwika atia uguthie ho ngarume tuhana uguo ona ndagitari ndari horo wa njohi ni njohi uria ikaga mundu rume no turoiga atiriri mirerere-ini ri kana parenting ri ni atia kurathi thiku ici parenting iri ari ho ni ngiciarwo uria tarerirwo ni aciari akwa ri uria hotete kurera ciana ciakwa niguo kwirira rera ciana ciao ukona tiguo koguo tondu wa haha muciari ni araremwo ni gukorwo mumu muno he ciana ikaga kuhinguka kuga mama ni arahutire kana ng'ania ni aranjikirio undu muno ikaremwo ni kuga uguo hene no parenting igi turamita helicopter na ni o nyingi muno to twina mawira maingi muno koguo ithwe ciana citu tura helicopter parenting tukirete makamera micii koguo ni turona uria kurathie tugakiandika andu kwi ndereba kwi murugi kwi mundu uroraga ciana we nduriho na to gutikiri kamera citigikinyite bedroom ri kana kuria ciana ikoragwo ri helicopter parenting ni rarehe maundu maya muno ma ona ciana gutikirwa advantage ni aria mamandikite riu tiga incest aria mandikitwo wira uguo na kana hindi o we busy uguo na helicopter parenting ri ugakorwo ni urarehe relative tata uyu warehirwo aikare na kairitu gaka nigetha akonie mitugo ya nyamu icio ciragi marakihuthira ri hihi arehetwo tondu muciari ari busy ndio ndarehe sister yakwa andeithie kurera ki ciana tugacoka tugoiga atiriri hihi haha uguo turakorwo twatigira ciana tugithie ruraya ndathi Dubai ndatigira twana twakwa my brother ni ahikanitie ena mutumia ni ndamutigira ndimekagia kanyamu ndi kuria ni thukumage koguo kana gakwa ri ndatika kwa my brother tondu ena mutumia ni kana gakairitu what is happening na andu ni magithira magatiga ciana koguo ciana ni iratigirwo andu aria matagirire ginya acucu magatigirwo ciana ndatigira ciana mami witu ri brother ciakwa ciku ni atwikire arethi twana twakwa tukiriku uguthia atia mario moka mona twana tutu na mistari ni kiurire na kuria matina mistari atiguka manyita tutu twana twakwa na so we ndetikira ndwe ni ciana ciake ciranyita koguo ni arikira horo ni arikira tondu arenda riu horo uyu wiki atia thoni ici turatira tukiiga koguo turerwo atiriri ama maingi ni mamolestaga ciana na aciari magakira makarega kwaria horo ucio tondu wa kuhitha thoni icio na koguo ciana ici cia koroguo cikuraga cina ruo ruingi muno na uru muingi muno na koguo nao mahota guthi nao mamolesti andu angi to nao ni makiri atia ni mamolestirwo tuke githiururire githiururire kiuru muno gukira guku nikuo kuratuma murimu wothe ungikira niguo nenehaga koguo toyo arauga atiriri hello, I'm a lady. My younger brother told me he was sodomized by my other brother and my cousin some times ago and told me not to tell anyone. I never told anyone, not even my mother. What should I do? I'm concerned that the little boy is still traumatized. Agirwo kumutwara therapy ono ni mundu uthomeire undu ucio ungihota guteithia mwana ucio na arie tondu tiga mwana uyu no mekunyita ungi masurvivaga incest survivaga in silence. Nigwa one brother yake na cousin yake. Yes. Ndio menye hena gigithitio manyita matigo kinyita andu angi tondu ndio menyereire silence secrecy and silence kwihitha kwihitha uria imurehitha no guo ndu urathi ukinenehaga ukutherema fiu nginya ukukinyire we haria wihithite nuko kwina death threats ati ungikagwa ndakuraga raithi muno ona niguo meragwo nigakuraga na nigukuraga ndia kuga how hard death threats ketoikerie na rua please tondu haha ona hayo gaha. Now this is an ongoing case. Hai Kimuri, I'm in form 2. Na negweda muena beno tuwale kiaha. Hai Kimuri, I'm in form 2. Kuna mwalimu huwa tunalala na yeye. Ananiambia nisiambie anyone na nikikataa ananishika cha nguvu. Nikishout ananiambia atanimada. And this all yanafanyika shuleni wakati kila mtu ameenda makwao. Mwalimu wale kirogo musi dhukuru in school. Yeah.
My father married a stepmother, and the step one akona msichana. I slept with that girl and I impregnated her, yet she is my stepsister and her mother is my stepmother, yet I'm feeling guilty because we stay at the same compound. Katuikeria gatho nyingi muno na ni wega uguo murathi mutuhingurire ngoro ni tuko tugiteithia andu aingi tugikarikia tabarire no yake mune tuikiria coke kaida tari kunene. Ni gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tugicokereria uhoro uyu ni munene muno mundu roria. Good morning, what about these ladies aya marauma magathie Middle East, Middle East magatiga ciana wakwa andigeire tuiretu twiri na kahii ndacokire kumenya Riyadh thutha wa wiki ithatu. I'm not the only one. We're in a group we're in a group of husbands aria atumia ao maumete magathie Middle East. Makauma mathie Middle East mathie gucaria ni atigira muthuri mwana taru uyu arauga atigirwo tuiretu twiri na kahii ona angikorwo ti weri no aritigira ciana ici mundu ungi tondu nake no arethi wira uha no igwa nyingi ni twanjia kurehe kiundu kingi kinyitano haya na nyinari nake ri no agiriru aracaria tondu ngikiuga athie Middle East kuri araha kuura haitire kuo athie gucaria o agiriru tugikate tukirikiriria ndoni atiga ciana na ciana ici nicio riu cikugia na dysfunctionality nene muno ya kimeciria ya hi maundu matamacio tondu riu uria ciana ria muciari tari hakuhi ri ikoragwo ci vulnerable na niho citikagirwo advantage marameka kugutire nyina ithe ndari kuo koguo no matikirwo nginya advantage ni mundu ungi uramenya uguo niguo kuri na ingi ni waigwa ni kwihitha marehitha matirakomerete athuri ni marathie muthuri ni kumenya macoka kumenya maga mutumia ati ni athire ahetukita ginya airport akinyete kuri agaikara wiki ithatu niguo aramenya mutumia ni guthie kire ndikwa nyina arare riu ri ciana ici ciatigwo ri ciana icio cigukorwo ci very dysfunctional to cigwa ci abandoned cikaigwa ni cia rejectwo ni nyina yani koguo ndire wa bata muthuri ono ndo agutimwo na mukari no agena displaced aggression yarakaitio ne mutumia ni athire no niwe weho no ru marakara make akamerekeria ciana exactly umahura kunywa muno gwika maundu mangi ta macio ruma guthukaniria thakame no ma happen tareke tukakorwe Monica kiuria Njenga gwiciragia to Njenga ni akenda muno horo investigations reke ru twasumwa tereri tutina trust anybody no tukwenda kurumirira watho mwana uyu mwiritu watu ikarete kana kimwana giatuika sodomized nigikota guthi ku report for it to no kora ru any case ta ya rape kwatuikaga atiriri borithi ciothe ri ikoragwo ciena a desk ina mutumia to maita maingi ugukora ringi nake ukore mu borithi muriu na arigwo ni atia ningi thoni othoni ici nacio cie muciri no cio mundu tugwikate ati campaign ino nao ri igitoro nginya kuri maceceni maria meho niguo kana gaka aikoro gati kwihoka ri no kahota guthii borithi na kandikithie statement ona nite tagumenyaga ni ukunjuria kiuria kiu ni na namba iria ciageire reporting of SGBV, that is kuripoti kuria wageire kuripoti maundu ma gutukania thakame mahuaneka ino tureta incest cie namba cie haha ndiura cingikwo nigetha cikinyire andu Njenga ndiura cingikwo tondu kuri wa mbere o cukuru thiini wa Kenya it's a must ni kwagirire kugia ni kuri na GBV desk koguo o cukuru niri tatore SGBV neke ne sexual based gender based violence koguo o cukuru niri alafu kuri namba icio ciothe kuria wageire ku report kuri hotlines
kuri cia guthie kwa borithi kuri cia children's desk koguo nikuo twageri na namba ici ni cingagirwo no muthi ungigeria ta namba eno imwe kwa DCI children's support unit ungimihura kana toll free police iyo toll free toll free ni kumaanisha namba eno ahura ndukurihio ndukurihio ona ikorwo ndwi na anything ndukurihio namba eno aikorwo ina karamu na karatathi haria uri mucie namba eno ni 0800 730 999 namba eno ndirarihio na uhure na nigukora borithi ni 0800 730 999 henege 0800 72 22 03 0800 72 22 03 namba isi wahura ona ridi twa mioe yeah ona ridi twa mioe karaka kaugothe lidi ni dona akigatha maciri ciake haria egura tukugaga ati mundu tutie na kundu gwa ku report ri egu namba ici no tutie nacio na tu report na nicio yagwo twanahura na cikona ihenya sorry tikiria muno no gwiciria aria kuruga mahando hena ne kuruga mahando ona ciekirwo hando nigetha andu macioe because these numbers they are very important and very important to report watu kugaga gutire na oigerereku ma meciine gutire ndure na andu ngi report no namba icio ngihura na DCI child support unit yes when I tell toll free police giviera in eho hena police hotline kwena gender violence recovery center tarugo kugucha Nairobi Women's Hospital Red Cross ambulance services Red Cross emergency toll free line Ministry of Education offices countrywide na teacher service commission offices countrywide gender based desk ni hane hoto gukagira ati gender desks thino wa cheche ni cia borithi ciothe ciekuo na counseling unit thino wa thibitari cio kugu ona kwaga mwihoko mucie ni kuri kwina mwihoko koguo mundu konoe ona baici ri ona kwaga mihoko maturaini maraturi micirini turi kwina mwihoko kundu kungi ungithie na andu aya mekio thuthuria mata kurehe undu uyu ati utwike gicajama no rio no mundu ni uyu ta mukurini uria wa Kirinyaga ni mwaigui horo ucio uria mukurini uria wohirwo 40 years ucio ni wari news-ini undu ucio ni uthuthurio wekirwo na andu acio makiripoti andu aitura makiripoti muthuri acio akorirwo gwake he mwana he riri toni ju twerekeire gutiriha he SMS igothometwo ni njenga mwana urahahamwo ni murutani na ndorata haha njenga Ministry of Education offices Teacher Service Commission ginya macukuru mwana agitwika ate murutani ni aramuhahama cukuru no mwana uyu ni aretigera tondu nero ni akuragwo mwana chapati gweka ate tondu ndoe hari angithia kiripoti riu kogwo namba ici angioya ri mwana dagira head dagira police tondu riu head ri ni ara protect cukuru yake ndikaigwa mwarimu uyu ri arahama mwana uyu thukuru ciana cia inuka na no kuona no to ria riu tugiria atiriri kangaru court ici twina cio matura-ini tondu muthuri andu matirenda kugia na thoni ri mukagia na kangaru court ni wathie ni wa report we ati kwagia na thina ndi mutimia ni tugeru ni gwakwa ni kwagia na njageire guthi gwa sub chief we muthuri wakwa amenya ri ni example ndiraheana amenya ri agathia akauga ni tuikare ni tuiguane kamuhe kindu uhoro ucio gateanirwo nyumba 10 uhoro ucio gateanirio ugateanirio gutui undu ucio no kironda kiria mwekira mwana ucio ri ni kironda atakahona ona koni athie rute ndeo ri ni kironda atakahona koguo namba ici nicio important ici ni very important because they are all over the country na ndogiuga ati no ni cie kundu guothe tarere ndagitari Susan tugitiri ha hena kindu kia riri kuiguana tarutega no raiguire ati andu marathagwo ni anene ri ucoka kuigua ni mecembia maiguana na family a kesi ehori kundu itegutake gwetare muthuri anywa njohi ri agacodomaizwo ni iheci arua ihikanyito igatwarwo borithi muthuri nake akiroterete riu ri no nginya uke wandikithie ri statement guo tukihota guthita athie ni uria ugire anegero ngiri 3 akanyu
Yes. mwiri ni wake tigai gutita mukirakario ni itinie mwiri urari wakwa ni nengerwo anake ni marakererio kiundu giki kia kuiguana ri dukura set out of court settlement out of court settlement icio nicio citurite muno kwa incest niguo mekaga to turaka bondo tutikamenyeke kogwa andu angi makaheo mbeca gukahakanwo hau athuri ya magitirwo marie hihi civu wako ni eho no mundu uria watigwo na kironda ni uyu mwike maundu maya no ndu ni very common uguo waiga riu haha warehe athuri aya ari nicio itaragio icio ni njui athuri meho manyuite wira wao ona mathiaga ukona anake mamoya mugeciri mwanake arateithia muthuri ucio ni muriu muno kamutwara kuma bebe-ini gutiri kumuteithia aramuteithia akamusodomaiza arathi kumusodomaiza athuri akuru kona nginya riu nguo iria arekira wakimurora thutha gakiona hati kora wega na turaga njohi ni uiriku agathia akagurirwo njohi agakomwo nake grupu yo ya athuri ndirariririo iguku ciana ri cukuru ri iguti strength in numbers gukura twikate magwo ciana cia imuka itukuonania mwarimu urajira ndigo nyiki niki iru bati gukura makindu kemeke mwana ri hakiri ciake ti mugi ni naive ena gitio hikia mwarimu kana guoya muno ni guoya makona guoya ni uyu ni ku manipulate mwana etikire gutigwo na atikirwo advantage no uyu ni umuoraria ungikara muno taithio tukoragwo tuinteractaga na ciana muno u ni undu wiguaga muno na ciana na ingi marahuthira ndawa cia kurethia makigeria kuhonia kiundu kiu makoretwo magithuru koguo thi twamenyire mwana ukati ni arahuthira ndawa tiga kuruga ni ndawa arahuthira menya ni ri niki koguo ni trauma kiundu kiria gituanda kiria athire thuru ri makiroa gucia kabangi kanini ri undu ni uhoraragira koguo makambia kuhuthira ki ndawa a judicial system itore let's assume de ujeka tugiatiriri ni gwathie wega twagana case children's helpline 116 kana police hotline ni kwagana shira duno ehera ginya kure foriti utika statement na ke na ombira kiri judicial system itore magutiniri andu ni marona kihoto Kenwe Monica ore na challenges in dealing with incest kana mathina maramonekana kana challenges neke mathina maramonekaga ukigeria kuhurana na incest hari mutugo itu wake unduire witu atondo tutiragia maundu mayo tutararia cararuku ando aciari matingiaria arafu twaria ni mugiro tutiageire kwaria maundu macio kanitha-ini matiraria maundu maiti twageire kwaria guthie matu-ini ona kana ignorance kana undu ucio nduri kuo ni guteaniria undu ucio ona kana atimia uri ungi wikuo munene ri ni judicial ona wathi wa report cases ici ri cigutura miaka na miaka na ingi cigateanirio. The problem is we have system which is very, very slow. Ya judicial na dathie netole mago tereu nende kure nende murega Dr. Kagia haha. Twana thima gotini. No makauti macokaga magateanirio. Tondu kwina slow system. Kanona maundu mawanekire magotini macio evidence ni ciurire. Andu ni mathire na macokanwa ona mwana kiria urari ate ni urathia gutwika evidence ri aciari ni mamurutire mamutwara gwa tata wao koguo na ndaroneka na itura riu ringi ni arutirwo atwario na mwana riu ari kwirwo ni guthie ni tuge example eke aburi eyo ni guthie kwa mama wanyu guikaraga kuo eburi nona evidence ni yaga. That is the mathina mara mekuo na kono ni maheagwo ni ndwa prosecution. Yes, ni kuri system imateithagia itandu mwana uyu ni anyitwo no mwana ucio ri we ni arenda kihoto thirika ruhonge rwa magoti ri ni ruri either wakiri mama rugamira through pro bono kwina children's ona tiga gender based niyo mama twaraga magoti-ini kwina ministry ya social gender based ona kuna support system is there but is it working?
apart from that turia tiriri muciari ri ni akwenda undu uthi na mbere Menya ono mwana wewe ni akwenda mwana we na support kuma kuri muciari na nwe ciana cigwite aciari muno koguo angiko muciari ndari hona ndarenda undu uyu uthi na mbere niwe watwara mwana kuria ku ebukana kuria kungiri nona hundu uru no wathirira hau no ma ithu tukikura chenga nginya ni njuyo na kwanyure ona nyu mugikura muri airitu anini ri kuna kindu kiari ku gya kuhara mahu naguo ga ndeto icio kungiageire mwitu angiohire ndari ndeto icio ni ciatwikaga ni society ati uhoro ucio no akinyagirwo muno njenga nginya gwatuma no athuri nginya gukerwo no society kira kumenya ni tondu mwana uyu no wao no ndeto icio ugakora itituraga ati o ure ndeto icio ciathirire no guo maundu maturaririria manenehire onao matirakinyirwo ni uthungu kaniki uthungu no okire totata ugatiriri undu ile bitu ne twautigire tondu riri twareheirwo twareheirwo kigo kia Ngai na tikega muno tondu ne njitikiti na kigo kia Ngai no ne twatigire unduire witu uria wari mwega uria ongiatwakire tugitiga unduire witu tukiamukiria maundu ma uthungu muno ati umuthi uyu ri muiretu wakwa no ekire nyamu ire cietagwo tumbukat na gathurwa gakinyete haha na ikare wega mbere ya baba wao aitukaithio hau ona ni agwikara nginya temboru na mari no ndayothe ija guku guothe ri kweja no ni ndirona uru eho cietagwo fundamental ne fundamental cicio reta ciothe cieja na riri no ni ndirona tondu uthungu ni watuingirire muno no ni rwaririkana unduire witu ndungiatwetikiririe uguo juria tiri Monica we ni ungiahagire baba wanyu ndingiamuhagire ngumuhagira ku ona riu ri ni njitagwo muthoni utwetwo nyina njititwo tondu ndwetwo nyina soso wa mami witu tondu baba we niwe kuria tumite baba ri ndangiatagurire mother-in-law retwa riake ndagakorwo ni okire gucera amutengure eteke tondu ucio no mburi ungiarutire koguo twetagwo mutho nigetha ngitana muthoni ri mother-in-law akoni ni acerire ri ndagwitika no undu ucio ona ni kuikaine kana ritwa ria muthoni ni rugirite atia so oigatiriri were ndungiahagire your father ndiangiamuhagire now you have daughters do they hug the father ni muno na riu wagikorwo fundamental icio cigiko cieja ri uguthi atia reke tukerire kuria koru muno tugitiri haku nyumba nyumba no yakwa ri kumucie iri kwa hira no ihu mwari wakwa we ihure ni riao no kaitu na karakira ihure ni riao akira ona matira ona karuga ni riako ni runano no ni ria muthe waku guthiaga atia riu handu ta hau no unithanie na kioria giki ndara tuthi tusinyitithanagia Amtriza tumekuwa tukilala na baba yangu wakati my mom ako job ananiambia nikisema ataniua na niko na mtoi wake kasichana. Morning Derito, I'm in Form 2 day school. My own father forces me to have sex with him and I'm fearing to tell my mother. Ogena kakawatire hai kimure eno ne dito hai kimure. I'm in that situation. Kuzo yangu alilala na mimi na nyuma in the year 2014. Sasa mimi nimerape bibi yake na sasa anataka nifungwe. Good morning. Tachokera ojega sorry. Tachokera legi. Wala ugatiriri hai kimure. I'm in that situation. Kuzo yangu alilala na mimi na nyuma the year 2014. Sasa mimi nimerape bibi yake. Nikuereheria leo. 10 years down the line. 10 years. Sasa anataka nifungwe. Ogena akakuga my friend aturaga akomagwo nake neithe na ajiraga aturaga na ruo rwa ngoro riu ena thina wa meciria ingimuteithia atia naithe ni arakuire no iwe turare horo wa athuri muno riu ri no waragiria athuri mweri u turi ni June ni mweri wa mental health ya rume to ni very complex gukira atumia riu athuri aya ri no uramaririe niki mara kiratuma mahane uguo to wathoma hau athuri tata tukanana maranyita ciana ciao na no guo kunjuritie kiuria ku ndeno yahira no gwakwa ri ni muthuri wakwa wahira mwana wakwa
mwana wake tondu ni mwana witu ihu riu ri tumona ule uciarwo uramweta guka na wake ni wake ni ithe riu twaciara situation igithiru nayo ciekuo by the way ciekuo ciana icio ni uguciona okay adatacio mathuka gwaku ngikate ni mokaga tete matiukaga no kenda kumathikiriria ni ukumathikiriria tondu uguo niguo uthomithitio no kaingi ni turona atiriri athuri ni matiguka ni mutumia uguka na uhoro uyu akwe kige problem gikigitio they are ready they come na athuri no uigwa ari mundu ni athiri gera ngero ni ayuraga kindu giki ni kinenehire yarigirwo how to handle it akora na maguru akaga kana gathi akeyuraga no tajira atiri tondu muri atumia na muri andu ega muno muri kiuria on behalf of other women muna gatatu na thina uriku yugarume itondu riri uraga ukiaririria andu arika ria kunike kana ugethe atumia angi urenda tu gucoka guku gwaku nyumba tondu riu ri arume ni maregire kwaria ni mwaregire kwaria koguo mundu akorwo na mathina make maramuthumbura nginya mameciria na ndaragia agutiri mundu emenya riu ri akona atiriri guthina kuria nja ni nguthira mbia guthina kuria nja ri ni nguono hihi na guthina kuria nja ni ngurwara gaka ndiciarire ri na ni njugutiri kundu gathiete ri gaka ndiki atia ndiraciri riu uguo niguo areira we mwenyewe tondu kone aratukana na andu angi no amenye uguo areka ti wega kuthira wa meciria ogoka thina uguo wa kwaga we kwimenya no tondu baba ni mundu very safe baba niwe urehaga nyumba igie na security ona ukiura ya marurumi baba ekuo ri utiri mwana omakaga mamu ekuo ri ona ni ukuigwa ciana ikiuga mbu koguo tatua security yo ri niyo ira ni weakness aratomera tondu ukana kaka ni weak kana kaka ciana ciothe ni vulnerable na ni ara trust baba wao no this is the first mudoria muciari niwe first person mwana wothe etikagia mama alisema baba alisema niwe contact yake ya mbere ni uramuonia maundu koguo mundu ni mundu utari na meciria megori okugaga ni mundu we areona hake very selfish. It's about him. Are there andu mohetwo? Yes, aiki muno. Itoro mundu agakuo huore. Ni aiki muno. They are pedophiles, is it? They are pedophiles. No ni kuri mohetwo ta mukuru no cio ni ohirwo. Ndio muthuri ucio. It's one among us. No, they are still there. No system itu ni kwenda tuhoere ngai tondu system iyo etararuta wira. No agweta ngai muno. Tondu no no ngai ungituteithia. Riu hara tukinyete ri no ngai ungituteithia. Tondu tugia na sex offender. No ngai ungituteithia tondu riri tututhie na njira ingi niko tungiurira worira system ici citu system citiraruta wira. It is maybe 20% of anything. Wari micini itu ndiraruta wira no ngiuka gututeithia gitu tugicokire kuri ngai ona akone ngai wa Kirinyaga turakiuga wa Kirinyaga tutigicoke tondu ni twenaga ni twakirutaga wira mwega hindi yo wari maundu mega wakone ngai uyu twakirehirwo tukirwo ni ngai tondu ngai no mweri rihi kuri ngai wa no ngai tutigicokerere hari we tukimwite tondu no ungituteithia gutiri handu hangi tungicoka tondu riri tugukiurira koni maundu ni mathukanire riu micii ndiriho tutire na ciana tukurira kuno tucokire kwi ngai tondu no ungihota ho tungihota kurira na ingiuga the package shot no ni tuno ni gutira turatiri hari no ni ngajugiria atiriri andu aitu undu ni tutige gukira naguo atumia ni tutige kuga ati ni muciendiraka ndiramenya mwana wakwa ni arathio nake ni muthuri wakwa no ni ndiragigitira muci wakwa ndukaharagane muci ucio ni waharaganire tiga kumugitira ringi ubura maundu maya gutire kindu kingi uragitira tondu ciana ciaku ni so important koguo ni tutiga igukira na maundu ma reke itwarie topic ino ni nene muno tutingimenina gopu jega na derito ni mari tuhe kaida kangi tuke twarie ndeto eno koguo ni tutiga igukira mwagaithio muno ni muthuri wetwo Ngamini Bote niwe Ngamini kuria Kajiado Ngamini ni kumaanisha niwe urugamiriire athuri section iyo na arauga ona ku ni marathie na mbere muno na akauga ndereti njega athuri matiga gucoka kuhag their daughters their sisters-in-laws etc ciana cia iretu itaro ni manyina na atatawe cire onini cimenye kwihuga. Asante sana. No, unfortunately atatawe nao ni maratwara ciana ici ni maratwara ciana ici maundu-ini mangi tukirekia ndagitari ni kuga atiriri micii ni yathukire muno
uria twa parentaga kana uria parents magirwo ni gukorwo magika ni maremetwo na koguo nikio turathi tugithukaga no ruo twirirwo kuma kiambiriria ciana ciathira ithuĩ ni twathira to tujuaga ati rũru rutari njauri ni rwathira koguo ni twicokere twiyuria atiriri to ciana ici ni ithuĩ twacirehire guku thiri to see make sure that they are safe, to make sure at tuiho ni tura participate fully na tuike a lot of advocacy ona guku Kenya tugie na sex offenders weka undu tocio ugatuika handu hothe wathi gutiri mundu taramenya we sex offender koguo ndungiruta wira cukuru ndungituika dereva wa pathi ndungituika handu ra contact na ciana tondu mitugo yaku ni eka atia ni yamenyeka woima guku wathi county ingi makamenya ucio akoragwo sex offender koguo na mundu no ndege gukomborithia nyumba ndathi gukucaria ri ndiramenya we sex offender koguo maheo a very hard time nigetha andu macenjie nginya mitugo Santi, thank you for having us here. Ni ngatho nyingi muno no nyende muno karatathi kau niguo heane na baici mundu ungienda kumuona Monica. Yes. Mundu ungienda ukuona kana gukwariria ri ukuona ko kana gukwariria atia ni no heane namba kwa tondu namba yakwa ningi heanaga nginya mathukuru mundu ungienda kunginyira ri no anginyire na namba eno 0722 279 792 sokera ringi 0722 279 792 kana kivugu mugwanja igiri mugwanja kenda mugwanja kenda igiri mundu ngenda kunginyira asante ya kudagitari ni yakwa ri ngorako kuria elewa ulevi obici imwe Rimuru ni head office kunu kujikaraga no ndikire office cingĩ namba yakwa ni 0724 730 117 ni mambiririe kuhu kivugu mugwanja igiri inya mugwanja ithatu kivugu imwe mugwanja no ni namba yakwa yago ni PA tondu kuringana na wira uria ngoragwo naguo ndingihota kumioya no moyo ni mekudirect uria megukinginyira Asanti namba icio tukuhete iria ukuria ungirivota si hau maguru-ini ni trace scroll hau no ogusokera no 0800 730 999 0800 730 ugienda gukinyanira na ruhonge rwa DCI mwana waku ekitwo kaundu taru maundu marendrona haha no hure 0800 722203 0800 722203 ugienda uko wena kaundu ukwenda ukorwo ukiaraniria na ataramu atu nao ni maheana namba ciao ukorwo ukimariria mundu retwo chair lady wa Nyakia Mburi akanjuria Mike we utaheana namba yaku namba yako ni 0 iyo ndukumiona ti umuthi chabaira tumona Dr. Susan Wambui gitau twacokia ngatho ningi Monica Njoroge twacokia ngatho nginya hwaine njega tukumatha inya nginya thita tukorwo na njuguna wa irimu tuthina mbere kera kumatha inya nginya thita cia utuku Aroma 12 kenda wendani wanyu ni ukoragwo uria utari uhinga thuragai undu uria muru naguo undu uria mwega mukiurumagie endanagai mundu na uria ungi muri na wendani ta wa ciana cia ithe umwe na mundu ne ateage uria ungi ugukira we mwene Santi rushone joe ukiye kidogo ucio uherutha njikirie menya maundu ma artificial intelligence ura kuragithia na mbere ni ndenda tu guthoma niguo ndeithie Kamau very nice Kamau aikarana ateti ni akurigwo ni uria thirathi no Friday ni gaikorwo guku Friday na ni watunyitira ni ngakorwo ndi kuria Roiri kuria Muiga tugekehurukia Mrs. Beatrice Mureithi sorry tukehurukia maito wito Tabitha Wangeci ni nyina wa Mrs. Beatrice Mureithi na former commandant wa AP Peter Mureithi ko ni goto aikorwo ngatho nyinge muno tugukinyia hau asante sana inyuothe murathie na mbere na gutwandikira tumutware studio yenge kuria nakuo nikuo muguthie na mbere na kuheana uge wanyu
igire inyanya nio namba itu ya SMS ugienda kwaraniria na andikitwo a mohoro. Asante sana, mutidie thayo mugirore magukubia nake Jehova Ngai amurathime.